Thikũ ĩmwe tu thutha wa ũiguano ũrĩa ũrakinyanĩirio gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga wa kũgĩa na mĩario kũgerera bunge cierĩ ya kũnina ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩyumĩrĩtie, ũmũthĩ President nĩagĩire na gĩikaro na atongoria a Kenya Kwanza bunge-inĩ, na kũrĩa oririe bunge kũiga mwari-inĩ wa mbere rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya hamwe ya gũtangĩkĩra mateta ma Azimio. Good afternoon, ladies and gentlemen. No ũiguano ũyũ nĩ ũtuthũrĩte ciũria nyingĩ gatagatĩ ga ataaramu na athomi a maũndũ ma kĩũteti, na ũmwe wa maũndũ marĩa mareyumĩria nĩ wĩgiĩ kana mĩario ĩno nĩ ĩrĩrigĩrĩria na Raila gũkuruhanio thirikari-inĩ ta ũrĩa kwahanĩkire mwaka wa 2008 na mwaka wa 2018, ona thengia wa President gũkorwo augĩte gũtirĩ mũbango wa ngeithi ũrĩheo kanya. Sidhani amefika kiwango kama cha wakati wa 2018 kwamba pengine sasa kwa namna moja au nyingine ugavi wa mamlaka, kwamba kuna ushirikiano. Ndirona scenario ya gũtuĩka atĩ Raila Odinga nĩ egũka thirikari-inĩ na atuĩke no gũtũma ngwatanĩro ya William Ruto na Deputy President Gachagua hane tamekũgĩa na njatũkano. Makĩheana ndũmĩrĩri ciao, President na Raila nĩ maronekanire gwĩkĩrĩra ũritũ mũnene harĩ ndeto ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na ndeto ĩgiĩ kũhingũra mĩtambo ya ũtari wa kura hamwe na ya ngarama ya mũtũrĩre ndĩnonekana gũgwetwo na ũritũ mũnene, na kũragĩa na kĩũria kĩa nĩkĩ ndũmĩrĩri ya Raila mĩrũrũngano-inĩ na ya ũiguano ĩronekana gũcenjia. Raila Odinga nĩoĩ kwa-align interest ciake na cia andũ. Rĩu andũ nĩ monaga tarĩ mararũĩrĩrwo tondũ nĩ ekuma nere na uge no nginya mũgũithie kĩ thogora wa mũtu, but in actual sense ena kandi iria ciake ahithĩte harĩa marethi gũikara thĩ thogora wa mũtu igakorwo secondary. Nadhani pia yeye kimkakati ni lazima ajihusishe ama aonekane kwamba la kipaumbele ni hali ya maisha ya mwananchi, lakini tunafahamu kwamba kisiasa na maslahi ya kisiasa itakuwa pengine ni kutafuta ushawishi katika serikali ya wakati huu. Hĩndĩ ya ũiguano wa mwaka wa 2008 nĩ kwagĩire na mendekithia ma gũcenjia watho nĩguo gũkinyanĩria muoroto wa kũnina ndũgamano ĩrĩa yeyumĩrĩtie, na mwaka wa 2016 ningĩ nĩ kwaumĩrire ndũgamano ya ũrĩa IEBC yũmbĩtwo na igĩcũngĩrĩria gũcenjio gwa icunjĩ imwe cia watho nĩ bunge, na kũrĩ na gwĩcũrania kũingĩ gwa kana ona ũiguano ũyũ mwerũ nĩ ũgũcũngĩrĩria watho gũcenjio. Ũguo nĩ twambe tũcenjie watho wĩtĩkĩrie bipartisan committee ya gũikara thĩ, then bipartisan committee no aje the process afresh. Pengine ile sheria ndiyo ambayo pia ita orodhesha baadaye zile taasisi na mchakato, orodha ya kama ni sheria nyinginezo zibadilishwe. No kũringithania na ngeithi cia mwaka wa 2018 kũrĩa mĩario yathire na mbere hatarĩ gũkuruhania a Kenya, itua rĩa atongoria aya erĩ gũkuruhania bunge na anyiti itemi angĩ mbere ya ũiguano wothe ũkinyanĩirio rĩrerĩkana nĩ rĩkũnyihia ũteti ũrĩa ũngĩcoka kũrũmĩrĩra wĩgiĩ ndeto ĩno. Wakati ule wa 2018 kufikia kile kiwango ama wakati ule walikuwa wanatangaza kwamba washakubaliana na kutoa ile orodha ya hoja ambazo walikuwa wanataka zizungumziwe, na ndani walikuwa washachelewa na nafasi ya wengine kuingia ilikuwa pia imeminywa kwa jinsi fulani. Lakini kwa wakati huu kwa kutangaza kwa mapema kwamba tumekubaliana kuzungumza, nadhani inatoa nafasi pia kwa wengine. Mĩario harĩ ĩrĩthirĩra rĩ, ndĩrona ta tũgũthiĩ njĩra ya kũgĩa na gĩtĩ kĩa leader of opposition watho thondekwo, na rĩu tondũ nĩ kwagĩa mĩario nĩ kwĩrĩga gũka bunge na gũkĩaga kũiguithanĩrio ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩu rĩngĩ ũcokio, na gĩturwa kĩu gĩgĩthondekwo kĩgathĩkwo na kĩheo mwene ũrĩa tũĩ most likely arĩkorwo arĩo. Ona gũtuĩka kũringana na nĩ ndereti irĩkũ cikũigĩrĩrwo metha-inĩ hĩndĩ ya mĩario ĩno, kwaya gũkorwo na maũndũ matiganĩte ma kwĩyumĩria thutha ũyũ ma kĩũteti. Pengine ile agenda ambayo itakao tolewa, na kwa sababu hiyo pia kunaweza kuwa na migawanyiko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.